Mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa mũgwanja na mweri tũkĩte, arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kuongerereka na njĩra nene kũringana na ndũmĩrĩri ya thirikari. Akenya rĩu makĩũrio kwĩnyitia mũthiori wa kwĩmenyerera kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. In the past week alone, we have recorded on average 222 cases per day. This is a situation that must be of concern to all of us and demands that we reflect our attitude towards the containment measures. Going forward, that simply tells you that things are falling into place as projected. You remember some time back we told you that going forward, later June, July, it will not be unusual to see more than 200 cases reported on a daily basis, and I think that is what is obtaining as of today. Arwaru 268 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũgĩcũnĩria andũ 7,000 arĩa magũkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere na kũhotererio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. We report 268 people who have tested positive over the last 24 hours after testing 2,704 samples. This number brings our caseload of those confirmed positive to 6,941. Namba nene ya ikuũ cia arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ arĩa marakorwo na makĩria mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩyo arĩ mũrimũ wa cukari na mũrimũ wa thakame kwambatĩra. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Rashida Man akĩhithũria gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ya andũ 3.1 arĩa marĩ na mũrimũ wa thakame kwambatĩra. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 24% mũigana wa andũ agima gũkũ bũrũri-inĩ. Those who adhere to a healthy diet are able to maintain the acceptable blood sugar levels, manage their blood pressure levels, and maintain ideal body weights. A healthy diet has a variety of foods that provides the right amounts of nutrients, calories, and need not be expensive. Na kũringana na ũthuthuria ũrĩa tabanĩtio nĩ TIFA wonanĩtie atĩ Akenya arĩa makuruhanĩtio na mũrimũ wa COVID-19 arĩo marwarĩte kana arĩa metanĩtio na arwaru aya nĩ marakorwo magĩthemwo na gũtiganĩrio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 41 kĩa Akenya kũgiria ciana ciao gũthaka na ciana cia arwaru wa mũrimũ ũyũ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 23 gĩkĩrega gũcerera kana gwĩkuruhania na mũndũ o wothe wonete mũrimũ ũyũ. So the issue of stigma, yes, is a big problem, more so especially with the containment measures that are in place, because stigma will lead to further isolation, and with isolation that will lead to either anxiety or depression. Kuongerereka kwa namba ya arwaru kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ kũrekĩra nganja matanya ma Kenya ma kũhingũrwo gwa bũrũri kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.